Ona thengia wa tauni ino ya Olkalau gukorwo iri nene kaunti-ini ya Nyandarua, biacara mwena uyu itikoretwo igika wega kumana na gukundera kwayo. Kuringana na onjoria mwena uyu, imwe cia nyumba cia onjoria ni ciiriga kumomorwo ni ruhonge rwa waki wa reri, undu uria wacungiriirie tauni ino gucoka na thutha kiwonjoria. Ungirora tauni gatagati kwina Thabai, kwina bushes, kwina nyeki, reri nayo ikagira tauni gatagati. Koguo no turi a good landscape ya tauni ya Karau, to niyo major headquarter ya kaunti ya Nyandarua. Ona kuri uguo onjoria ya ni makaire thirikari nene undu umwe na thirikari ya kaunti kwararamia tauni ino, kuona kuri na mugunda ungihuthika, kuria ningi macakaite kunyamario ni ekinae mathaini ma utuku. Rona mundu ngira gukwihithira maya ni mahiga me guku, o mundu ukuringana ihiga kuri na maundu mangi moru muno mangikorwo magikirwo guku thiini, ona nginya nyamu cio ndi gukihitha guku. Gikorwo ti gwikirwo uguo, reri ni magioke matuthambirie tauni ino itu nigetha at least yonekane ni headquarter. Ihoya riao ni thirikari igwe kiriro kiao niguo mahote kurugamia biacara ciao iria kwa ihinda ikoretwo itari na baita. No tulisi mugunda uyu wa reri guku tondu mayuthi maingi ni maria matari na handu ha kurutira wira. Yuthi no yuke yake kioski, tumakire kioski, mundu ariendagia thimu, akendia thaa, uria ungi ni fundi wa iratu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.